Aguno kuona da muthondekire detox gagethira view. He's a testimonial. Yes. He's a testimonial. Exactly. Among many others. Yes. Ona matuko makwa ne mega. Jesu ni ejikete o maundu mega motugi na ngagikena tondu no igukira na kuona muthenya mweru ni kiheo kia Ngai. Oh yes. So I'm excited. Agakena ukoro ngikuona. Asante. Pastor Julius is in the US. Ni agatungata Ngai ku. Nice. Rauga ni okoracoka wiki ino. No sawa. Ara ne ndabita gucoka. No ni agatuthikiria ithariri. Nice. Kundu gwitaga Oregon, gucirio muthe guthi Oregon State. Na ni agatuthikiria ni tuned maringi muno. Na timu yothe ya US ni tomugeithia. Twacemania mundu wa kuma Tanzania. Handu ndirathie ndina kirathi kingi ndirajoinire ndathi ndirakora mundu maganjira thauti yo ni ndamigua matuigua me Tanzania. Wow, that's nice. All the way in Tanzania. Na tugakira Ngai thengio. Oh yes. Ni kuhe andu nafasi ya gugituigua etagwo Bwana Dominic. He has a Bible school in Tanzania. That's good. That's very nice. Oh yes. Na dona Oregon ndagikeno ri ni Jumatano. Otire koratuka. Koguo meira. Oregon meira. 22 nenda cigana. Thainya niguo. Ni thainya na ndeka. Koguo meira. Meira thainya cio tuko na 29. Batire mana koma. Ni marekoria. Mana delay. Oya tu matale serious. Ejo tokinyire. Pastor Roni acoke na thutha. Oni acoke ugo. Makinya ria muthenya mugima. Gatia nende mana ya sapa. Nende mana ya sapa ni magatuigua. Pastor Julius, thank you so much for getting mweno cio wa Oregon. Thank you so much. Ciuria twina nyingi muno. Na makamera tugirire ciuria ri. Kwenda turende twegi hege ndetoka tuona thini wa gatheti ya muthenya umuthi. He mutumia urakorirwa kirutwo gwake mucie. Na aratuka arathecirwo cindano kirutwo gwake mucie. Na aratwara thibitari na andu amanagirio kumuona thutha muthia aracoka arakua. Na ndarumire gwana rũrũngo na ti kaundu kanjia riu ni manjiete uikania mekorehana iguru na muthuri for some time. Yes. Na kiuria yakwa ni giki. How comes mundu ne guikara? Okay, tutigana story yo. Ni maundu manoneka. That's one of them, yeah. Ni maundu maingi muno tuiguaga horo igie bara irigagiriria itari njega. Niguo. Hakinyaga atia nie ndita wa hianyo twahitania na bebe yakwa kana mutumia wakwa handu hanie nyumagare ngona no wega ikara guku kana we handu ha aumagare ri ageterera kana gaikara guku ginya maundu magathuka. Reke njuge atiri njeheretie kesi yao njuge generally ri na mbe mwahienyo ni ngiamba kuga atumia ingi maigaga atiri mutumia kona view ni arahurwo bara ya kumwambatia no akiririe ku atumia makiragiriria ni ciana aige tondu ici ni case study daneka aige mogagia atiriri gwika atia ciana ngumeka atia guma na no atumia ni muhanitio muno na ciana ciao especially mutumia mugikuyu to tikavira ciothe ni kuri atumia mathia matigira muthuri ciana wivangage na ciana ciaku na andu anyu agathina akahika kuongia matigite othe no ithuĩ tutitiga ciana citu na riu ni kuigwa mutumia kioiria atiri riu kahinda aka ne cukuru ri ni njike atia una kiagwete gwika form 4 no matuko magathie kiage gukuriaga giathi na mbere na gukuria no gakora maita maingi muno maundu mu macungagiriria rimwe maithori tondu rimwe ni Aaron hatire na kihonia kiroka na ngakihoya Ngai ati no agituigue Thursday mwe gathina kau mahote guka resolve kana magethe cancel kana na kanitha ko methe uteithio. Number 2 njugi atiri especially mwena wa athurire ona ngioka na atumia ni investment. Mundu ni mutuganitie nake miaka 10 miaka 15 hiyo na nyumba mwakire hamwe no kuma no anyita no kuma na nie ndo iga karo ningi kira ngirigano na kana no igana rimwe ri no gekia milioni 2 ri no karo nikau ka ngirigana yo niguo ari hinya wakwa koguo ri hau hena the stakeholder hena attachment na indo ici nego tuika stakeholder indo ine ciaku ukeuria ndathi kwanjia ku tondu andu ingi matimenyaga watho na ithuĩ turoka ha niguo tugairie kumateithia mahote guikara na mahote guikarania na matigotinda magikirwa na magikate but gucokia kiuria giaku rimwe ni indo citumaga na
ya gatatu society nguona atia andu mekungua atia andu matinjuyu andu makungua atia gukuma haha kindu kiu ngia guciria horo wa society na kio nikihaga andu ingi muno na ihoya riakwa ni ndi Pastor Jane hani ati ihoya no ciho ihiko no cihone na ati andu no mahote no kwa andu hakinyo kona mundu uyo na mungienda ni angamuhura na nĩ bara nĩ njũru bwana wa hianyu kana koretwo akiuma nja na mũtumia nĩ agire na depression kana mũthuri nĩ agire na depression ona separation niyo ndangĩhota tondũ wa maũndũ mau ndagũtarĩra na nĩkĩo last week twaragia na Gatonye na I'm not advocating for it it is a nĩ gatwarĩtie tũkiuga atĩra he mũndũ orĩtie ũhoro wa prenups indo iria mundu ahikite ena cio no iko andu makikanagia kana makahika mena indo mundu yethe abete kwiyethera mundu yetheire akona ke mundu kihigio kana undu wa indo ciakwa ni riu nikionaga andu amwe hau ni agia na gathina tondu okacoke ague nuthu no igoti no riguke mu grant na nikio kwina mavururi mangi ni magia na prenups mundu agasaini ati nikire wangura nakio ni giakwa no ekire twathukuma ni gitu na I'm not encouraging it but riu ndiraheana solution cirehetwo mavururi ma nanja ngakiuga atiriri undu wa bata muno ni mundu wothe yende ni twendete ciana citu no wiyende ni twendete muturire ona twendete ritwa riega kinya society na kanitha na kuria kungi no wiyende tondu kwa andu maikarire hau magikaria magikorwo maria ku kana amwe makionja he handu akinya mundu akego kiuraruga mahiu hari mundu akuguthire akugutha na it is a crime na igutha rio mothi tiria titari reira na ningiuga guthwo nikinde kwanja gahura niki mundu mugima gwe mahitania na rume angi nja ni mahuraga you get my point yes ikogo cowardice na ni low self esteem ona athuri ni magahurwo ni atumia it is both ways kwanja athuri mathi ku report kwa borithi ni case ndirahego case study ya muthuri wathiite ku report kwa borithi ukaigwa borithi matia muteithirie na ukona borithi rukaige they are making fun out of it makamuge muthuri munene na mutumia gakuga ni munyinyi ungihurwo atia ni wega tuthikirio na athuri aya tondu kwina tuiritu very aggressive na ni kuria anake mageretwo moya atiriri ndogirwo ni kuga mutumia tiete muthuri ucio ndangihura mutumia ucio no hena respect ya muhe na kĩoria akaga kuhe respect iyo koguo ngiuga thini wa maundu maya mothe ri etha cancel kwanjia guthuka. Alright, no giona red flags kuma hari akiambiriria ona batahikanĩtie one mũndũ ũyũ twĩ barabara tũgĩthiĩ na njĩra nĩ arumaga andũ nĩ ikageria andũ mahiga nĩ ikageria andũ ciugo wĩmenyerere mũno no gaikĩrio no ngĩona kwanja mũndũ ũgwĩka ũguo mũtarĩ mũranjia gũikarania mwagĩikarania kiuraruga aba uge tene yes alright betabuni ya kameme kayo kamige twina ciuria nyingi muno no he mundu kunyandikira SMS kiroko gia tene kanjira hi pastors I'm a lady 25 years old gikaraga kadiga kuraikaraga na rauga ati aigirire lesbianism miaka mugwanja mihituku mena cousin yake no cousin yake ni ahikire na akegea mucie nowe ni aremetwo ni kuma aroria kana hena kihonia kana ateithike nirajia program ya addictions todo icio cia lesbianism, gayism, johi, drugs, the pathway is the same. Pathway kwago gitumi ekehuthie ciugo kiria gituma mundu ucio ekioguo enge ni adventure kuigua he kaundu maraigua rigathia na mbere iko experiment na nikio ikagwo andu ingi manjagia me experimental stage no riu ri undu ungiwika continuously ihinda rigana ona ri ni tuikaga nitagia na pathway meciria-ini maku kuga atiriri mwiri no anjagia ku demand na iko kaundu complicated hanini na ti muno tondu he hormone itago dopamine ne oru ni anjagia ku demand mundu ndangigwa iganire kana akenete either tanyuite johi thigara whatever kana na ici cia lesbianism ni hormone itago dopamine riu ri andu akona ni matuikia addicted addiction uka tondu he na hormone ino reiga atiriri ni gwenda kuihuririra
oria mundu anyotaga ni mai ri wanyuka igua ni woka wega. It is the same concept. Now ino ni hormone in the brain ito dopamine is a reward hormone. Kogwe ko kiuga ati ni ni gwenda oni reward oko ni reward na kieko kiwekaga ona do their masturbation ko mundu agiamba emenyere mundu astavaga ahotagia hormone yo ukamihutia ukamiuma pleasure yo ona mundu ndimeraga atiriri kungikorwo kuna ni uraigua ni guthi gwetha partner ngi wa addiction teno ri aba we engage na maundu mangi dopamine ometware handu hangi hihi no endete swimming, hihi no endete mathako, hihi no endete kuona movie ajeru guthondeka pathi ingi twi hamwe no wa lesbianism ni ngenda kumura mirimu ria yaro ni lesbians ona matingihota kumitarira haha ni ngenda ngwicire ni ngurete tahaima na namba yake dio ngoikiria namba okiroko kiu ngoikiria namba ni ngenda twarie nake mirimu ria mararora ni maingi muno na low self esteem na mathiaga handu makinya ari makaga andu arafu na suicide rate todo rejection suicide ni very high todo gutire gaido biga mwiretu atuke Facebook e mwiretu ungi ate mutumio ne Facebook e mutumio oyo ungi how handra thama gona ati matikona na partner omwe eni nekio daiga ni do multiple partners I get a lot of rejection negehete suicide negi makaigira into drug addiction makajia drugs nigo mote kuhoreria riri maruo maria maragerera na solution no emwe tu gera njire ngai yakumbire tondu guo urageria ku reverse ngai kumurutha mahetia utikega kaika njira yaku withondekere muture wa muhianano gutire muture wa muhianano ngihota gutura koguo njiraga andu atiri solution haha ari ni kuhana kwira ngai ni ndaregana na lifestyle ino kwi mundu wi hinya muno witagwo Jehova returaga muoyo ungimuhoya na witikie gutire handu atangikuguta angiko murevi ni ahonokaga mundu nywete miaka 30-40 na kuma hau kiu ya njohi igathira oneo ne thiraga gutire mirimu ya ngoro ne honanagia mirimu ya mitugo ne honanagia ona mirimu ya muri ne honanagia ko wigenda kwira muri tu cio tiri nabe mwatangiurira he ngai ri mundu mangi ni patchwork ni igembe ko turekira tondu no mwaka cokere kwi ngai ahere niguo nake ngai akirutera nake ri nie na nita cancela ngamuonia o niguo guguthie no niguo kuregana na andu na ningi twana ikara nao na igiuga almost 100% of the ngai akamathondekera miturire right akenya bego thomera kiuria ki hato betuthie break kidogo oyo ni mwanake wa miaka 27 na arauga niko na double heartbreak ne wa 27 years ni hinde aretha mundu wa kuhikia he kairitu marakoretwo mena ndogo nako kwa kahinda arathi aronia kana aratwarira ithe wona mona na muiritu ainuka aramwira ucio ndukuhikia ucio ni sister yaku leo thina we aha ndehikia sister yake na nyina ndoi ati ucio areheirwo ni sister yake kento gucokia kithutha kahinda gatari kuraya haya mitaboni ya kameme kayo kamego kuririkania na kumenyithia ati kuria mwena wa Nokras Riverline kuria mwena wa Sagana o muthenya wa Sunday gukoro kuri Sunday fun day wetkinye ko na family yaku yothe ukoro ikenera maundu maingi muno outdoor mithako ya nja kana outdoor na indoor kids park icio ni mithako kana ni mithako ya ciana na kwina nginya buffet ya ciringi 1500 wakoro ikenera maya mothe na rwimbo wakoro kenegerio wega ni kwetu band ni muthenya wa Sunday kuria Nokras Riverline ona kinya ko maundu makoro makire mega weekend wakamikenera wega na okuririkania ne ati he fata mwana oyo waku kana mutu waku wa grade 9 akoro agicagura kindu getagwo career pathway na ndeto ne koretwo kihuthio ogia few ni app iretwo Office of Career Pathways app hano ona gikinya mwana waku akora kimenya ni career pathway eriko agakorwo akigera wona wa download app ino urabatara korwo ikina details cia mwana ritwa grade odoma na career na wina ciringi 100 peke yake ukahota kuona career pathway eo career track description kiria ngeru kana kuria angeruta wira na career iegi hana teo na maya motho kamemukira kwetukira email yaku thiini wa thimu yaku ki download Office of Career Pathways app kuma haria Play Store kana hesabu na weza.com negetho korwo gikenera kana korwo ukiteithia mwana waku gukorwo agicagura career pathway
yake. Metamania kameme kayo ka mwege we gikorwo wi murimi maundu ni magirite muno wi murimi wa macani KCB mana kwena mena ngombo iretu KCB Mavuno T-loans utigirira ati mabataro maku mothe ta ma school fees kugura macini na cia migunda na maundu mangi ni makorwo magikihinga kana makorwo kimahingia marakonegereria ngombo unsecured nginya ciringi milioni 3 kana unsecured loans na gikorwo ina ngombo ingi ya sako kana ya bengi ingi wewe kinye kwere kwa KCB moikare thi mamigure ukorwo kiriha o kahora kiri rabatara ni statement ya bengi kana ya M-Pesa kana ya Airtel Money ukorwo kigira thiini wa rohonge orothe rwa KCB na marakwira ati makorwo magicera makorwo makinya kuria mwena wa Limuru muthenya wa Jumatatu yukite makorwo mwena wa Limuru Githongori Kagwe Gakoe Kamwangi Matara Kiarutara na Gatura mwena wa muthenya wa Keri tariki 29 makorwo ndakaine ka Ngari Githumu Gakoyo Itu Ikombe Kahuro na kuria gwitu Kangema wa gatatu tariki 30 mathiki mwena wa Kiria-ine Shiga Uthaya Mukuru-ine Karatina Gikororo Matia Mathia Dima na Kahuru. Alright, mitabani ya kameme kayo kama getoke kule Pastor Jane. Pastor Jane mwanake ena double heartbreak. Hahare. Nega mega gomze amenaswa. Amenaswa kabisa. Hey. Rudera mamu wao. Dera mami wao. Na ruko wedore amwedete na wedo wa sister. Nokoro na hinya take. Na ne ucio no athakame. Yesu no athakame. Na riu haha ni amenya uyu riu no anyita hiyo na hena maundu mangi maingi muno angikorwo agiciria atagati uyu ni sister yake ingenda gukwira atiriri we ni ukwevatara mundu wa guthie nake thavari ino ni ukunid mundu ndeto no ti huthu igavava wanyu guceria ithe mama wanyu kana mundu we ndete no niguo muhote kwaria nake na muhote guthi nake rugendo ruru tondu ino kana gwethere counselor tondu ino ni ndeto nditu muno na mwanake one kunid kuhona ngoro na riu ni amenya ni ta kiroto wokira orimo kana ugekora life gu ni ta atuika kiroto ati ketu gaka ndure nyendete matu ithakame emwe ni sister yakwa ru how tugutura atia nake muritu amenya no dynamics cinenene muritu amenya ari mamu ona ake akaiga atia ari kinyi nake ni muhiku na gukinyia ni muhiku na mamu wanyu amenya ari ainge muravavare ketuciarie ni no ndemuria ketuciarie na tugiciaria tu relationship gatagati ka mwana na ithere yeso kaikari atia ne ruwe doge blame vava wanyu ne rucio ni choice ciake ruwe na no athiro ge choose waku uri otariwe we choose sister yaku oge choose sister yaku thoguo doge mutuga maita muge gutugo ni you mother no ninge mugava vareke ciruto citemania ha ta family reke cikimenyeke niguo nani hote kuhona na ruge ni njwe nake ithe dangitikira bona ahienyu no na mathina maria turakuithia ciana mesha mama kado mathi makuithia mwanake undu atari igwa kana ageciria ingira mwanake we umiriririe mundu athe ni kuyumia yumagia etha counselor etha mundu ungi mugata ungihingure ya ngoro na ti mundu guthianirire ndeto uthi umwire o niguo gwikaire na ire mwire to the truth ni amure the truth amure nie brother yakwa the brother yaku uguo no gwa giteithika okay haya haha he mundu mutunye muthuri ni mburi araga atiriri mahikanetie miaka 4 na niendete muthuri wake muno akauga ati hena kiundu kirahanika tondu muthuri wake thikũ ici aumira wira oka akinya mucii athiaga gicego kia mburi straight kwa gaikara thi athiurukirio ni mburi ciake na niguika nginya akiaria tararia na mburi ciake na hindiria oka kumwoneria mena mburi akamunegenia akamwira atige kumuthumbura rĩrĩa atiriri gwika atia tondu na muthuri wako ni airwo ni mburi ni wega atumia mamenya atiriri athuri kwa jamaba mainuka na hindu ngine ndaigire uguo muthuri he kaundu endete tondu athuri ni ta betiri cia cithiaga thi ikorokete tondu matongagio ni hormones ithatu na by the time mundu ararikia hena imwe ya competition niguo kihote gukirehe mugate muthuri ucio ni munogu muno ni methaa kindu gia kuma recharge he mutumia iga muthuri wake athia go PlayStation no ge PlayStation ni kigia ciana ndeka 30 minutes he unge ugaga muthuri wake okaga kamba gathia kerorera mugunda o ne mburi icio ni cigua ciemo accepted na niho aiguaga atiri o niguo tonga wakwa ona njandone kata itari kindu ri inyo muri yakwa
no anyita ningĩ kamũdefine harĩ we ta mũndũrũme tondũ athuri madefine-agwo mũno ta rĩu ngĩigua athuri atatũ makĩaria rĩ matiaragia ũhoro wa irio kana wa nguo kana wa kĩ athuri nĩ mbuoti athuri nĩ kĩ matirio rĩu ũcio ena gĩake na nĩ mbũri icio na mbũri icio harĩ we ti mbũri nĩ status tio tonga nĩ kĩrĩa kĩramũtua we akaigua nĩ atuĩka mũndũ we na status tondũ mbũri ici nĩ ciakwa na nĩendaga gũthiĩ kũmenya kana nĩ ndore he mũthuri twarĩtie ũhoro wake ũcio wĩno rĩmwe ũcio kĩrendete nĩ ngui ciake nĩ ngui yake no yarĩ na ngũcia nĩ ci German Shepherd na rĩrĩa akuire mũtumia akĩmenga kũmĩtwara kwa veterinary ũndũ ta ũcio ũguo mũthuri ũcio nĩ arakarire na akĩrĩra na andũ makona arĩ funny. It is not funny tondũ mũthuri ũcio kĩu nĩyo connection yake ya kũigua atĩrĩ ndĩ mũndũ nona mũthuri nĩ apakaga ngari mũndũ ena ngari maithikiri kana nduthi wamĩiga acoka akehũgũra njũragia mĩhũgũra nĩkĩ amatihũgũragĩra atumia ao kwandĩmaya yes property tondũ men number one love things material things then their wives amwe nĩ mamba kũgucĩrio tondũ ta tũu no mũthuri ũyũ bado nĩ ekwenda ũteithio na hano ingĩra mũtumia wake tuĩka mũrata wa hakuhĩ tondũ mũndũ ũrathiĩ kwarĩria mbũri-rĩ nĩ kuga mũtirĩ na communication njega na nĩ wega wambe ũmenye atĩrĩ mũthuri waku ainũka tiga kwamba kũmũhe mathĩna reke akamba akarelax na ũcoke ũtuĩke mũrata na nĩkĩo athuri metuĩka a dog is man's best friend tondũ mũragia ciũria nowe nĩ mũheaga attention ningĩ anjia kũmũgucia na kũmũhe attention arĩkia kwaria na mbũri ciake agakorwo ndĩmũigĩire kĩrĩa gĩothe endete okorwo nĩ gacai okorwo nĩ gacai na marigũ angĩkorwo nĩ kĩna environment kena thayũ arĩkia agamũria atĩrĩ mũthenya wa tinda atĩa mbere ya ingĩrĩte kwa mbũri aima kwa mbũri mbere ũkaheo kwa mbũri mbere ũgũkũhana atĩ mũthuri ũcio rĩu ekwanjia gũconnect nawe tondũ kĩrĩa mwagĩte nĩ connection ĩthirĩte na no Ngai mwega atĩ ndaconnectĩte na mũhiki ũngĩ we connectĩte na mbũri ciake na ũhoro wa gũciĩria nĩ kuoneka atĩrĩ mũthuri ũyũ naye gũkorwo akĩgeria kaũndũ emotionally akarigwo ekwĩra ũ kana angĩkahandwo atĩa rĩu-rĩ release agathi akarĩria ruirete kũmũria kĩũria nĩ ngiuga mũtumia tuĩka mũrata wa mũthuri waku athuri aingĩ nĩ magario nĩ marũni nĩ maregire kũrĩhĩka ũramwĩtio mbia cia school fees nĩ etiga gũkwĩra tondũ nĩona ta gĩtĩo gĩaku gĩgũthira nĩkĩo njĩra mũtumia atĩrĩ ta tuĩka mũrata wa mũthuri ũcio number one. Alright, ndagĩka o ĩmwe tu nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 50 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwĩhũrĩra mataha ma njahi Waithaka wa Jeni mataha ma njogu John Njagi mataha ma gĩtheri Joyce wa mama mataha ma miji Kariuki wa Kiarotara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 *55#. Alright, mitambo-inĩ ya kameme kayo kama gĩtũgĩcoka thĩinĩ wa ciũria ciaku no kũririkania atĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa kũretwo Nakuru Opal Estate tũratwarwo nĩ Username Investment arĩa marakwĩra mena buroti kũrĩa Nakuru Opal Estate. Buroti cia ndeka 20 kuma harĩa taũni ya Naikuru nĩ mita 100 peke yake kuma barabara-inĩ ya Ramia gũthiĩ kũrĩa mwena wa Rongai 1/8 makwenderia na 650,000 Kenya shillings iria ũngĩrĩha hau kana na thikũ 30 na no korwo kĩrĩha kahora na mĩeri 12 no korwo kĩbook buroti yaku na 80,000 na gũtwarwo nĩ o mũthenya tugacemania Kencom Nairobi thaa 1:30 kũrĩa Naikuru nĩ harĩa West Side Mall thaa 2:30 nĩ ũndũ ũhoro makĩria namba nĩ weno 0725 000 no ũkĩririkane atĩ mwana waku agĩthiĩ na mbere ũkorwo agĩcagũra pathway kana career pathway he bata ũkorwo ũkĩmũteithia ũkũmũteithia na kĩ na app ĩno ĩretwo Office of Career Pathways app na haha ona wakinya by the way ũhoro wĩgiĩ mathabu kana ithomo rĩa mathabu tondũ nĩ rĩkoragwo rĩgĩtindĩka andũ aingĩ mũno nĩ rĩhũthĩtio mũno
muno gutuika ati gukorwo agithoma mathabu tari o game arathaka download Office of Career Pathways app kuma haria Play Store kana hesabunaweza.com nigetha mwana wako akorwo akimenya career path yake no korwo kimuteithiria mitaboni ya kama metokere kuri ciuria he mwana kiororia haha angihota kwira kende thomera yandikitwo igira my girlfriend ati nyina he maundu anjiraga matagireire ndimokanetie maita o meri ndari atiga njere mwari kana ndigane nake ndematige na nyina handu ha ndemahitithanie ni undu wakwa ndogutiga na muritu tondu ni innocent no muritu ndahetetie mundu tari na ukinyaniru no igerereki hau ni mamu wao na riu ni imagine na ni kaundu njiguite riu ndiraigua maita maingi mutumia akianjia kugeria kwariria boyfriend ya mwari ta competition tondu nio mwanake ucio araiga na riu handu hau hagatuika challenging andu angaritari mena challenge cigahone aciari urigieka ni kweherera mutumia ucio na mucio ucio piu mwiretu tucemanagirie kuraihu matigaikara uguo macoka macemanie magikahikania ri mutumia ni agumenya ucoke umwandikire na umyandike umwire atiri maundu mau uranjira nimo matuma nyume na itekwenda gukuona na beyond haha ni ngwiragia ndota wanyita no nake amenya na risk ya riri mutumia no agerie gwithondeka ritwa na gutengera mbere ere mwari mwanake waku ni anyenda eni koguo hau ri ni hekuvatara hagia na mundu ungi wi gatagati-ini murata wao angira amwire message ino ni ngwandika niguo mutumia uria angikana kugutha ri hakagia na muira wanyita agikaruga mbere ri hakagia na muira amwire ni undu ungi andika ni nderite my brother kana my sister ndukere mundu wa kuraihu my brother kana my sister na ndandikire maroma ka message gaka twi nake toni ndamurite mundu mareyo maranjira no anyita koguo uguo noguo angika agagitiga muiritu mwega niki na ndanaigua cases cia riri kaundu ta kau akora muiritu ni atunywo boyfriend ni nyina maita mai kwanja thiku ici ni airetu marahika manyina me.com ni riu thiku ici andu ni kuiga wega kate kuiga wega na kuria wega riu arafu umenya na riu ni mamenyire gwithondeka riu ri amwe makona atiri na ni kamona gaka ri ni sawa koguo ingiuga atiri ona ni twithondeke ni tuikare wega na Ngai aguturie maisha mega no ni twehe gitio na twehe miaka itu gitio na twehe ciana citu gitio tigo cire na junior gaku ta imagine uratunya mwari guo mwanake wake ndathie yethegele baire gukunja no nyona kire ucio ni kabente na getha nyona ta kire gicungagiria muno ri muiretu no korwo kire aroraga ri gitagwo qualities ya aroraga ri ita cia nyina iria nyina endaga kuwa nyina kona ndareherwo kire nyendaga o haha no nyina ndakirore miaka bona ahianyu tondre ure tagu nie maido tangire kaige kamwana ri no tuko twina difference ya miaka ta mingi muno no anyita miaka mingi akwithate riu ure okana twedikindu nikio ndreiga atiri nwega ona mundu akakiroya miaka ona mutumio na magetha to benten na ni ndamukoma thaini wa ritwa ria Jesu to mathukio tumwana tutu tunini na njuge atiriri ni wega mutumia ehegitio na ona mwana kesho ni mwega ri igangaihe muthuri ungi tocio eko ni mutumia yet to be married na niega na ndimendete mo ni ndimathondekagira kinya micemanio na ni nyonete acio atumia ni mehete gitio koguo kau kavego kamwetu ri tondu ti nyingi ni ta kamwetu iri ni twithondeka mutigo thukirie ria ngiritwa by the way ona ria hiku no magaruta wira ucio ukaigwa mutumia ni muhiku ndanaigwa mondo mau mutumia ni muhiku no ena vatana mwanake wa ndota yake muthuri wa ndota yake koguo ti whether you are single or married ni kwenda mehia hey that's deep haya muthuri wakwa ni akona arata aige muno atumia na ni manjui no kaige ngoraga muthuri wakwa agithie pati etitwo nio no matinjetaga undu ni rangi hakiri yegathia atakire gataku no ni atumia
akira kirega ataku you get my point. Yes, akirega atake ni ana amuthuri wake thina wake ni ati ni atumia maramwita pati reke ngure tiga nĩ maũndũ andũ meciririe maka overthinkire bwana wahia nyondo nĩ masocializaga na gĩthũngũ tuga socialize differently yani mũndũ nĩ ageragwo hiyo ũcio aregwo na sisters egatagatĩ ga sister na sister gwĩka ũguo na women nĩ ta sisters na andũ tacio nĩ maigua me very comfortable na sisters na twanagia na kĩsi ngĩta icio mũndũ ũcio guona na atumia aya rĩ tiete nĩ ndũgũ tiete nĩ kĩ hihi ona nĩ magĩciama marutaga mbia hamwe tondũ nĩ tũkĩiguĩte ũguo kana hihi nĩ marĩ na tũmeri go round kwagĩkinya hihi nĩ mũgagĩthi kauti kana hena ũmwe wanyu na kaũndũ wagĩtĩrwo kĩ you get the point ĩni mũtumia ndũtige gũtuĩka insecure ndũreke athiĩ kona insecurity ra muria na insecurity ni andigĩtindanĩra by the way ingĩkorwo nĩ ndĩrona nĩguo mũtugo wake no nĩ socialize njĩra ya gũkorwo akĩenda tu gũkorwo na tumia na ti atĩ hena ũndũ na ndũrĩ wa mũcuku naguo kwĩra ngoro yakwa horera aihe mbara imwe itangĩtinda ngĩrũa mũnyakane rĩrĩ mũtumia nĩ aramenya nĩ kũrathio pati na mũthuri ndaramũhitha mũthuri ngũciga nĩ mũndũ mwega no tiga gũtinda tũtingĩtũra tũthiaga pati ciothe atĩ tondũ gũkũ nĩ gwetano pati na mũthuri wakwa nĩetwo rĩu niĩ na niĩ ngathiĩ kũrĩa guothe ningĩetwo ngamuma thutha no nĩ habataga kĩndũ gĩtagwo separation wa kĩhiko-inĩ ũguo kĩhiko gĩtũre mũngiuma na thutha kũndũ guothe mũgathiĩ atĩ rĩu ndũngiuma kũgwa kĩhana ndutu-rĩ mũgũkinya handũ mũnoganie Yotorania ndagĩka ciothe mũndũ nĩ ndaga separation reke ũcio thi kũrĩa agathi akũhe experience ya kũu na thiĩ shughuli ciaku batagithĩ ti atĩ ũrathi no thingu waku kaũndũ kau kakũheana tũboundary rĩmwe atĩ we no wambe ũthi no nĩ ũremenya kũu wathi wĩ mũndũ wĩ ndũgathi wĩ mũndũ wĩ toro wa mĩtugo wathi no thingu waku tũboundary tũu nĩ twega thawicie kwanjia kũnoga. Alright. Kachoka thutha mohoro ma ithatũ mathaa nĩ maratũteng'eria nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamege 20014 hau na wĩke kĩũria gĩakwa ĩkorwo ĩna kĩũria ũngĩenda Pastor Jane akorwo agĩkĩrora tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha mohoro ma thaa ithatũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ 997 998 999 wai ocio nĩ ndoha 1 million Kenya shillings. Nema, uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na mashani ngombo cia nginyagia milioni 1 citare na security kuhitũkĩra KCB Mavuno Loan. Hũra thimũ ũmũthĩ 0711 087 000 magũcot hau. KCB, for people for better, regulated by Central Bank of Kenya. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients na cio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Alright, tuge mohoro ma thaa ithatũ na gũkũririkania Jumamothi ya tarĩki 2 mweri tũreta wa kanana. Kameme Kayo Kamege na Kameme TV marakũrehere mũgithi ũtahana mũgithi nĩ kũrĩa mwena wa Mwea harĩa tagwo Quive Lounge kũrĩa mwena wa Mwea wona wakinya kũu tarĩki icio 2 ũcemania First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwa mũrĩo mena DJ Karis 254 ĩno nĩ ndumo nene mũno ririkana nĩ tarĩki 2 mweri wa kanana na ndeto ĩno yothe kamemũkĩra kwĩtũkĩra Kameme Kayo ka mũingĩ o ũndũ mwena Kameme TV nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme thaa ithatũ tuge mohoro ma thaa ithatũ na tũgĩcokereria na kĩũria gĩaku ĩkorwo na kĩũria tũikĩrie kwĩtũkĩra 20014 Pastor Jane haha gũteithĩrĩrie nĩgetha mũciĩ waku ũrũgame. Namba ya SMS nĩ 20014. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
Nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ile kisanga imefanyika huko na umezima simu, ungejua na kuambia pole sana. Kwa ni muthuri wana mutumia ni akugire. Ona wendo mwingate ndumire arume athika. Bogetigwo vikana yeringi kana wikale tena mutumia. Wakati waliona simu yao inaenda, walitoka. Wakapata wezi wakati ndio wanajaribu kuangusha nini? Let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash conmanship. Tafuto wira ni undu wa gukorwo ni nyonekanaga na muheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Uma weigiririku no shaba. Aikari kuria Maragwa Murang'a ni mareganite na guthengio kwa umwe wa mbui nyutuku magiturwa-ini kimwe kia NCIC na memba ha nyumba 10 matura-ini kuria makeria kuria Nyeri no marathing'iriria thirikari imathukire mishara ni ireketie kwihanda munyuge. Maya ni mohoro ma thaa 3 rucine. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ukunderu wa mĩeke ya mawĩra gatagata-inĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ mũhĩnga ũtarĩ ũramathĩrwo kĩhonia. Ndari cia ica ikuhĩ ikĩonania atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa ayuthi gatagati ka mĩaka 18 na mĩaka 34 matirĩ wĩra. Nĩ mũhĩnga aingĩ marotereria njara thirikari nene ĩrĩa marauga atĩ ndĩhingĩtie kĩĩranĩro gĩa gũthagathaga mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Wambugu wa Githinji ni aranĩirie na ayuthi acio kuria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Thutha ũcio gaturanĩra riboti ĩno. Makeria na kameme kayo ka mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte rĩu arĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire matamu ma wathani ndigana kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire cigie kũmathondekera mĩeke ya mawĩra. Twerirwo mawĩra nĩ government ĩno ĩtire ya Hustler na nĩkĩo twamĩcagũrire tukiumĩra tũrĩ aingĩ mũno nĩgetha tũmĩcagũre, lakini kĩrĩa tũragerera thaa ici a lot of youth matirĩ na mawĩra. Ndĩranya ta graduate ũtarĩ wĩra ikoretwo mĩaka 2 data na no wĩra tũracaria. Tũkoretwo kwa promise nĩ thirikari tũkũheo mawĩra twarĩkia thukuru no nginya mũthenya wa ũyũ no gũtama tũratama. Oho mbeũ njĩthĩ ya maugĩte mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana no arĩa marĩ na andũ maramanyita moko kuma kũrĩ thirikari maragunĩka. Kũndũ kũingĩ either kwĩna corruption tondũ angĩ nĩ marenda kũrĩhwo ũgakora athuri angĩ marenda gũkũhũthĩra ũru nĩgetha makũhe wĩra kana marenda andũ mena experience. A lot of youth wako learned nĩ mathomete mena madigiri no rĩu rĩ ofici-inĩ cia thirikari rĩ sometimes you have to know somebody, it's who you know. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari kwaga gwĩkĩrĩra gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ tu mbeũ njĩthĩ arĩa mathomeire kothi cia moko kuona kũrĩ na angĩ aingĩ mathomeire kothi itiganĩte. Nĩ mũrauga maũndũ maya ma affordable housing. Okay, it's a good thing. No rĩu rĩ citigũtũra ciakĩtwo na tikira mũndũ ũthomeire mĩako koguo ti ithuothe tũtingĩiganĩra mĩako-inĩ ĩyo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩacakaĩte nĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmerĩra kũmathukĩria nja ya bũrũri. Wasichana wale wanaenda China, wanaenda wanapachikwa miba na mbegu ya wa China, ambebee mtoto azae arudi. Hiyo ndio kazi ile unasikia tunaenda kazi ya nje. Handũ-inĩ ha kameme kayo ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambugu wa Githinji. Gatho cia mwanya wa Mbugu wa Githinji gĩkundi kĩa mũingĩ kũrĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ ikinya rĩa gũthengio kwa ũmwe wa mbui nyũtũku magĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC. Marauga gũtitimũrwo gwake nĩ gũthonjeirwo nĩ ithe ngĩthĩ cia kĩũteti makĩgathĩrĩria wĩhotori wake wa kũrĩmĩra thayũ na ningĩ kũhũra njeki mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. George Kimani harĩ na ici. Itacukia rĩrĩ nĩ rĩũkĩrĩirwo na gũtũngia ũregani mũnene nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ wa gũkũ Maragwa. Na gĩtũmi kĩmwe mahandĩte gĩake kũherio ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Haha taikaria Maragwa tũturĩtwo na tũkararakwo nĩ kuona atĩ Wambui wa Nyũtũ nĩ arakorirwo akĩũmbũrithio no maũndũ maya mothe maroka nĩ tondũ Wambui wa Nyũtũ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Haro ĩno yothe ya Wambui ĩraumana nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩrĩma. Nĩguo arũgamĩte na kĩrĩma. Gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ
Niaroimagarania na Gachagua. Oho nĩmongerereku gati gĩtũmi kĩngĩ no gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũruta thirikari mahĩtia ta kũragwo na kũnyitwo mĩgwate kwa mumo wa Gen Z. Gĩtũmi kĩa Wambui wa Nyũtũ aikio nja wĩra-inĩ rĩ tũretha tũkona icio nĩ ciaca. Ũndũ huana ũũ Wambui wa Nyũtũ ageretie mũno kũrũĩrĩra mũndũ mwĩthĩ Gen Z. He hĩndĩ erĩga kuga ayuthi aitũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩũragwo. Macio nĩ mamũrona mahĩtia. Andũ arĩa maraugire ayuthi moragwo rĩ angĩ maraiga angĩ mahũrwo rithathi magũrũ rĩ angĩ maraiga atĩ kura ciyo rĩ acio matironekana. Na kuga amwe a atongoria arĩa me thirikari-inĩ nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩkĩo arakinyũkĩrio ikinya rĩa kũrũgamio wĩra. Oho ningĩ nĩmaugĩte atĩ muoroto wa ũndũ ũyũ nĩ kũhukia iroto na njata cia andũ ethĩ iria mangĩkorwo nacio cia matukũ megũka. Tondũ nĩtũmenyete atĩ thirikari ĩno gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩroretwo mũno. Wambui nĩ marabutire Kamangũya na nĩtũĩ nĩmekũbuta andũ aingĩ mũno. Tondũ itĩra Wambui nĩ ũkorwo nĩ mũgĩkũyũ koguo okorwo wĩ mũgĩkũyũ thirikari-inĩ ndũrĩ na gĩaku. Wambui Nyũtũ akiwa commissioner NCIC, sisi kama watu wa Maragwa tumeona ile kazi amefanya. Ukienda pale Geda Mixed kuna computer lab, kuna madarasa mawili imejengwa na Wambui Nyũtũ, madarasa mapya Igaine Primary School. Wambui Nyũtũ amefanya renovation of that school, kuanza ofisi mpaka madarasa, na pia akawaletea desks mpya Mũngũ-inĩ Secondary School. Hapo kuna borehole imechibuliwa na Wambui Nyũtũ and Wambui Nyũtũ Foundation. Na matirĩte na kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ igũtha inene harĩ ũtongoria wa atumia na andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, o rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yanyita mũnyaka atĩ nginya atumia nĩ mahinyĩrĩirio ũtongoria-inĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũyũ areyumĩririe mwana witũ wĩna tũmĩaka tũnini nĩ abutwo. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nyũmba itũ. Kameme FM kuma taũni ya Maragwa, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani. Rĩu tũkĩgame nginyagia kũrĩa Rware. Aikaria matũra ma Kĩawara, Majengo na Wĩtemere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ macagũrĩte atongoria erũ a nyũmba 10 itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ macio. Athuri acio mathingatĩtwo kana matigithĩtio wĩra mweri ũmwe mũhĩtũku na nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka na njĩra nene. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 karĩa kahahamirwo kĩmwĩrĩ nĩ mũhunjia ũmwe na ũrĩa wacokire kũmundio mwaki-inĩ mũingĩ mwena ũcio. Icira ithiranio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũratongoretio nĩ cibu wa itũra rĩu rĩa Wĩtemere Mĩrĩ Gĩtonga hamwe na anini ake kanitha-inĩ wa KAG mwena ũcio wa Wĩtemere. Tuongerere yuthi angĩ akuongerera andũ aya nĩgetha matũhe nacio matauga kũnĩ atongoria makũhoete tondũ matihoete kana nĩ matano nĩ maũndũ manene. Aikari magĩitĩka kũruta mawoni mao megemainie na gũcagũrwo kwa arũgamĩrĩri acio nyũmba 10. Na ithuĩ nĩ mũkũhota kũruta wĩra ũcio na nĩ ithuĩ mũrĩ ihinda rĩa kũrera. Handũ mũreke tũrutĩrwo wĩra nĩ athuri aya tondũ nĩ athuri aya nĩndanarora rĩ niĩ ndionaga ta maĩbaga mũndũ atĩ ũrĩa nĩ arekaga ũru ũyũ nĩ arekaga ũru. Gũtirĩ hĩndĩ ndagakĩenderio harĩa na niĩ tuona twakwa ndĩrarera haha. Arĩa twaranĩirie nao makiuga ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciumĩragia matũra-inĩ maya kaingĩ na kaingĩ ikoragwo igĩtabanio nĩ ageni arĩa makoragwo maumĩte matũra-inĩ mangĩ magathiĩ kwĩhitha matũra-inĩ macio. Tũkĩnyitana ithuĩ na athuri aya na anake arĩa marĩ itũra rĩrĩ no tũhote gũthurania ngano na thawani tondũ nĩ andũ angĩ mokaga itũra rĩrĩ kũiyĩra kuo magacoka kwao. Marĩtwa njĩtagwo Njeri Mbemba kana JB, mũtongoria wa kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, na tuge nĩ gwathiĩ wega tũtinona kwĩna ngũĩ na nĩtwakena nĩ ũndũ wa atongoria acio macagũrwo, amwe ageni na arĩa angĩ magĩcokio arĩa marĩ kuo tene, na nĩtũĩ rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno sasa ni mwamko mpya huku Wĩtemere. Na kuona athuri aya nyũmba 10 nĩ mahĩtũkagĩra mathĩna kĩondo rita rĩu makĩhoya thirikari kũmaheaga kĩndũ kĩnini nĩguo makahota kwĩrũgamĩrĩra. Twĩtũkagĩra mathĩna maingĩ tondũ kwĩ hĩndĩ wĩtagwo nginya ũtukũ kana ũkauma gwakorwo nginya kwĩna mũndũ ta mũrwaru thĩinĩ wa itũra na nĩ arabatara nginya ngari, we ndũrĩ na mbeca na ndũrĩhagwo nĩ thirikari, koguo ũbindagwo ũcoke mũhuko ukaruta mbeca ciaku ukarĩhĩra mũndũ ũcio agathiĩ thibitarĩ. Akorwo nĩ ta kũndũ rĩngĩ kwĩna mwaki ũkatumĩra credit yaku gwĩta ngari ya mwaki. No twende thirikari ĩtũsapoti ona akorwo nĩ gatokeni kanini ĩgũtwethera twĩta nyũmba 10 rĩ ĩtwethere gatokeni kanini nĩgetha tũkahota kũrũgama na itũra. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a.
Nĩ ngatho Gĩcũki wa Ng'ang'a, mohoro mangĩ ũmamũkĩre cihanda wega thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka. Don't me. Kameme kumukiro niandeko Migoro no yo memerekia Kameme negetete kia wegai Kameme ye Kameme Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Alright, vitabania Kameme Kayũ ka Mũingĩ thaa 3:12 nĩgetwo Uncle John wa hianyo na tuna Pastor Jen na Pastor Mwenjerere. Yata Stacy amekataa. Ngire Pastor wa Ndigano. Aiwe. Na ngogithia andũ mehĩtwa. Ya gutigana. Nyitĩte banga. Watara kuvutwo. O pastor origanĩrwo nĩguo. Bio. No aya gũkana tuĩka tũtigũrega. Tũtikoretwo rĩte tuge hihi na wĩ mũteta pastor. No for now. Asha. No ni angaigĩtwo pande pastor. Ona no ngiona ũngĩkuona cigire pastor. Adukajulie pastor mahana atia. Pastor no hana anybody else, not hana ta coconut. Full stop. Pastor looks like anybody. Ona gatonya ni ta pastor. No way, no. No ni thina ni gwitwo tondu riu nginya aiko ni gukira 6 njitwo njoke njitwo 4 ri. Najigwa mwitagwo thaa 9. Anytime, full time. Pastor wetagwo nu. Pastor wetagwo nu. Wetagwo nu we. Oni utuko. Ngokirio ni Ngai getwo ni mutumia. Hallelujah. Ndakuhoera utungata. Amen. Ndakuhoera utungata. Ndakuhoera wito utungata. Alright, vitamania Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgicokeria harĩ ciũria na Pastor Jen thutha ndagĩka ciganona na mbere nyambe kũmenyithia atĩ rĩu bengi NCBA no marathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yao ya kũingĩra digital nĩ yakinyanĩra. Marakwĩra ndũrabatara gũkorwo ikinya kũrĩa bengi atĩ warĩ raini kana ũkorwo kĩiyũria maratathi o mothe ũrabatara thimũ yaku download NCBA now. Wona wĩka ũguo nĩ ũkorwo gĩkenera maũndũ maingĩ mũno ta ku deposit bia kuma M-Pesa gũthiĩ thĩinĩ wa bengi yaku, ngombo cia nginya mirioni ng'ima, ũhoro wĩgiĩ fixed deposit ũgakorwo ũkĩonjoria naguo, ũhoro wĩgiĩ kũrĩha bill ciaku, gũtũma mbia na maũndũ mangĩ maingĩ mũno nginya forex trading o hau thĩinĩ wa NCBA now. Bata mũnene no ku download NCBA app ĩno NCBA now thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgakorwo ũkĩmenya maingĩ marĩa ũrakorwo ũkĩnengerio nĩ NCBA kũhĩtũkĩra NCBA now. Namba ya thimũ nĩ 0711 056444 0711 056444 kana 0732156444 0732156444. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra buroti no magetigĩra. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimo 0708 000 999 oregi 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Go so.
Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samino akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672 *55# oka turumanire Mataha Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twe Gema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu neza izatu na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu Kayo Kamboige ne Kameme FM Nekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Alright, ithatũ na dakika 19 mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamegena twacokereria wega na Pastor Jane ndumiriri nĩ nyingĩ mũno ndĩnacio ciare maratwĩra thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtara mĩciĩ kũrũgamia mĩciĩ gathogore mũno wa Karoli kahuhia njĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mwĩna mwenjerere Pastor mwenjerere na hena irĩtu erĩ manjĩra ndĩmũgeithie mũno ũmwe etagwo Esther Ndega na ũngĩ etagwo Esther Kamau makorwo harĩa Kiambu Road handũ hetagwo Star Truck Kayard na CEO wa wetagwo Gerard Thoita na the other ladies ni twageithĩka mũno yes no aigetu nĩ mageithie kana nĩ mwenjerere gĩcia no ngamwenjerere niĩ tondu na mwenjerere gukinywa nĩ yake na mũno igua atĩ twageithie nginya njĩka cameraman ici mageithi ciakwa no magu pastor mwenjerere hau nĩ acirika nĩ acirika alright herere he mutumia we haha urethaga man friend nethaga man friend na magibanga na murata wake etherwo man friend netherwo man friend re na kiro ginya kuria magucemania na magibangiro ginya handu magothi mukawa-ini macemanie na agigethi muthenya uria agibangiro na agithi ginya haria mukawa-ini akinya ri akorire man friend ni murume na murume ena kope ya kila kitu maundu mothe na mamenya Rũgana ligwa akũiguithia mũthuri atia ũcio mũthuri nĩ mũrata mwega tondũ mũrata ũcio mũrata mwega mũno wa mũtumia tondũ endire mũciĩ wake ũgwe na bado no mũrata mũru tondũ endaga kũmwanĩka rĩu haha ndingĩmenya ingiuga atĩa no njuge ũcio harĩ niĩ rĩu ũcio nĩingĩenda mũrata ta ũcio wa gũteithia ndũkagwage magerio-inĩ agũcokia barabara agũcokia raini no rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiuga maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ makanĩkwo kĩ riũa-inĩ nĩ thaa thita rĩu githĩ tigo kĩanĩkwo makĩanĩkwo hegũikinya hau atĩ rĩu me mũkanda-inĩ rĩ githĩ rĩu matiakĩonekana rĩu ona nĩ ingĩamba kwĩyũria react-ire atĩ ona mũthuri
no anyita tondu ne akĩgio nevanga no kana akĩmweterera rĩ ũhihiĩtagĩra mũndũ ũngĩ kĩmũndũ kĩho kĩnene we kĩna icoka kana no ũtarĩ mũnene no andũ ti othe mendete andũ a size ĩmwe kwa andũ matendete ona andũ anene hihi maiciria make mena mbica nyambe njuge atĩrĩrĩ Ngai nĩekire gakĩingire mũciĩ ũcio ndũkae gũkinya harĩa warorete. Number 2 mũthuri ũyũ nĩaramenyire ũrĩa ngoro ya mũtumia ikaire na hau no tuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩahikanĩtie no mũtumia ti mũhiku. Me mũciĩ mũna mũtumia ti wake. Nĩ boarding and lodging. Na no andũ aingĩ nĩmabũnda na makagũjio na mĩaka mĩingĩ. Ni tondu angĩkorwo nĩaragietha hangĩ sincerely rĩ ti boarding and lodging no koma akoragwo nakuo we mũthuri nĩahikanĩtie mũtumia ti mũhiku no mũtumia ti mũhiku rĩu ningĩ kĩmwĩra atĩrĩ tondũ ndona ndũkĩrĩ mũhiku rĩ nĩ wega ũgĩtua itua ũkĩmenya ũrĩa ũkwenda na mũtũrĩre waku tondũ ndũngĩforce mũndũ mũtũranie nake na ndũngĩforce mũndũ akwende nĩ ingĩamba kũmũria atĩrĩ wakinyire haha atĩa. Number 2 eno ti ndeto ingĩkira nayo eno na no njete kinya andũ ao tondu kikiumana nĩ akandũga ingĩmeta tene ta rue na guoya njete hi sister yake kana maito ao ndĩmere ũkaimũmenya ũrĩa ndĩramenyire nĩguo kũrathire na mbere nĩguo gĩe na mũira ũkarũgama nawe kũngĩgathũka tondu possibly kwota gũthũka na nĩ atumia nĩ marũgaga ni ona athuri kwanja athuri nĩo wasi athuri maiga ndinyuĩte iria na hĩndĩ ĩyo gĩgũkũiga nderu-inĩ thikũ ici marauga nĩ AI ate nĩ AI ono handũ gabica-inĩ ahũrĩtwo mbica na mũndũ akauga nĩ AI nĩ AI tũkwanjia kũmenya ũrĩa AI ci-differentiate-aga rĩu rĩ ndĩkiuge atĩrĩrĩ ingiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩu no aheo kĩbarũa kĩritũ gĩa kwamba kũmenya atĩrĩ haha mũciĩ ũrĩa wĩnaguo nĩ mũciĩ muogomu oguo ndaiga etha family yao tondu ona ti counseling reke mũtumia be amenyo kana hihi nĩ ekwenda gũtũria kĩhiko na nĩkĩ gĩtũmĩte akinya makinya ta maya na angĩkorwo nĩ kwenda separation abe bwana hienyu athiĩ ecirie rĩ hihi nĩ arenda kwamba gũgĩciria kana nĩ ngwenda gũtũra kĩhiko-inĩ kana ndikwenda na then thĩna wĩha ya mũico nĩ revenge areka hihi anaigua mũthuri anakona mũhiki nake akamenya reke revenge tondu kwa andũ maiga ngũrĩhĩria nĩguo na nĩguo ruo nyume nĩ wega kĩũndũ kĩu kĩmenyeke wega thĩinĩ wa macio mothe kĩũndũ gĩkĩ gĩtiagĩrĩire bottom line nĩ kũhia rehia no mũthuri amba ethe andũ ao aria na mũtumia ũyũ reke hingũke ngoro na mũrata wake rĩ ũmũcokerie ngatho mũno mũno kwanja ũcio mũgũre gĩcamba ũcio ekuo mũno ucio nĩ agũrwo gĩcamba mũtumia kĩgũkorwo agĩtũire lodging na rĩu nĩ ndakĩmenya niĩ ti kũhikĩra nĩ lodging okire rĩ boarding and lodging ndagĩthamia gĩthiĩ hangĩ githĩ ti hangĩ egwethaga hagũkomaga hena thayũ na hihi taguo tũkũigua hena kaũndũ gokĩte mũthuri akahara o maũndũ mau ndataga he kĩũndũ gĩcenjetie kana atũirethete okay. Alright, haya kiuria kĩngĩ mũtumia wakwa egĩko piũ piũ ti kĩa mwĩrĩ mĩbango nginya riko ikoragwo cihana kĩara nginya nĩ kũnungaga nĩ maĩ magĩko gũkorwo makĩigwo thikũ nyingĩ ma kitchen njĩrĩte nginya nyina no ngona gũtirĩ ũndũ areka makoiga atĩ ndĩmũhe time peke yake kana ndĩmũhe time nĩ arĩkorwo agĩcenjia rĩu nĩ mĩaka 8 kumarĩra ndonire maũndũ maya manjia gũcenjia nĩ ona thikũ ici gwakwa ndirĩaga tondũ nĩ ndĩciragia irio icio gĩgakinya haha ndĩrĩ ciĩna gĩko kĩigana atĩa gwĩka atĩa rĩu gaka nĩ tũirĩtu tũrĩa twarerirwo ũru tondũ reke njuge ona tũtũ tũrĩa tũrĩagwo tũtarĩ wĩra tũrutaga rĩ andũ generally matiendete gĩko no bona wahienyu mũndũ anoriũka nĩ ndaimono nĩ ciendete gĩko environment cia gĩko because it's not normal mũtumia kinya ũgethiĩ ũgeterwo mamu wanyu nĩ nyũmba gĩko kana nyine naguo kĩhana hihi kana hihi noguo akũhire akĩonaga thaburi ya ngima igagwo hau ĩgekĩrwo maĩ ĩkaikara thikũ inya atĩ huhuye nĩguo ĩrute mũkũro ĩkanunga no haha he kĩndũ agĩirwo nake nĩ amũhe rĩrĩ ultimatum ultimatum nĩ kũmwĩra atĩ rĩu kuma hau waga gũcenjia nĩ ũgũcoka kwanyu kũringana na mira cia ũgĩkũyũ rĩ mũirĩtu angĩathaire kana agĩe gĩko atũmagwo gwĩ tata wao akarutwo gũthera na kũrĩma
wanyita na Yesu re honoki no he maundu ma bata muno tukuite kuma gwi culture itu tondu tingetiga culture na culture itu ndu mwari ya mutumia guthera na mutumia kiona mutumia kuiga mucii ingĩkĩmũ advice atĩrĩ ũtana decide kũmũteri tondũ ndĩraigua ta ĩguo ararengera rĩ mwĩre we nĩ ngũkũingata ũthi kwa your auntie hĩndĩ ĩrĩa ũkarutwo gũthera rĩ na kũnjathĩkia tondũ she's defiant mũndũ ũkwĩra ĩko akarega gwĩka ũmũthĩ rũciũ ũke na matukũ ana rĩ ona nĩ mũndũ bado tiga kũmbo hii mũtũ akĩona ũgona no ũthambie ngĩkiuga atĩrĩrĩ we nĩwe ũragiĩka tini rokate nĩ ũthambie ingĩkiuga atĩrĩrĩ mũhe ultimatum mũmũre niĩ ndakũhe wiki 2 nyũmba ĩno ndagũkora ĩgĩcain umenye ũndũ wa ma nĩ indo ciaku ũkoya nyambe ngũhe off ũthi gwa tata wanyu ũkarutwo gũthera wathera nĩ ũkangora nĩ agacoka kana gĩethe mũndũ wa kũmũteithagia wĩra tũkĩmũthera mũtumia mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ ko nĩ akĩmwendete mũno nĩ he maũndũ mangĩ tũhanaga tarĩ gwĩkĩra twekĩre irembeko na ndũna deal na kĩronda kĩrĩa kĩho nĩ kũhumbĩra wahumbĩra nĩ kĩrembeko wekĩra tondũ wa mwethera mũirĩtu nĩ ũndũ egĩko ti tondũ ena wĩra mũingĩ mũndũ ethagĩrwo ũteithio tondũ moko make nĩ maihũru no mũndũ atinde nyũmba atinde akĩona TV akahiũrire no kahiũrire na njoke nĩ mwandĩkĩra kũmũthambagĩria mũtumia karĩ we nĩ mũteithia ndokire atuĩke mũrigo gwĩgĩtuĩka a financial burden atĩrwo na kĩbetha rĩu nĩ atuĩkire mũrigo ũretha mũndũ oka kũhũra nguo tondũ angĩtheria na niĩ ndigaiga atumia matikandĩkĩrwo andũ no ndũkwandĩkĩrwo nĩ ũndũ wa gĩko ũkwandĩkĩrwo tondũ ĩna mawĩra maingĩ nĩ maingĩha makĩra alright tũgũcokeria thutha kahinda gatarĩ kũraya mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na tũgacoka na kĩũria gĩkĩ twambe tũthiĩ break kidogo mũthuri wakwa oragia approval ya nyina maũndũ-inĩ make mothe na kaingĩ wona ndamũria anjĩraga atĩ darling ya ma no nyina wa mũndũ wona ndamwĩra ti wega akauga atĩ ndĩrenda gũka gatagatĩ gake na nyina tũgũcoka na kĩu thutha kahinda gatarĩ kũraya alright mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nyambe ngũmenyithia atĩ kameme kayo ka mũingĩ na kameme TV manyitanĩire na Samido and Friends maragwĩtĩra ndũmũ nene mũno mũthenya wa Jumamothi ĩno ĩroka harĩria tũratũ twaku twa Arafa tondũ Samido and Friends mena rwĩmbo rũnene mũno rwa homecoming harĩa hetagwo Embassy Bistro Thika Road ũringithĩrio rwĩmbo Samido, Josega Tutura, Tony Young, Joyce wa Mama, Bahati, Dr. Gathenge, Koroga Wajiko, Odomana wa Njasari na Waithaka wa Jena ke DJ Dibone wa kora getukania. Kuingira na igirie mwe peke yake na tigiti wako oraogora kwetukira till number 877-1498 877-1498 ndukarigane tariki 26 nĩ mũthenya wa oke harĩa hetagwo Embassy Bistro Lounge Thika Road. Stacy gimana heire niko hera yanko aganire gokinya marakinya tara kenyone o ne muture kwaruga naguo mutuo tukiaga haha wa masi o ne mutuenderio weka ne brain ya ng'ombe ino atakire ngime no nyamu njongi o niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukorie ri ngima no baby tino ari madagiria Bishop JJ no ari dagiria tone gukore marenda guka guku ri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arabu coka ugere mutu wa Spencer atike uga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly.
riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi iyo yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Guso ni gusoso. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Huria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uwago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita. Alright, vitamania Kameme kayo kama igena gukuririkania ati mutu ria mwega muno wa ngima ni mutu wa extra nice extra premium ni mutu mwega muno koretwo githondekerwo kure mwena wa Nice Digital City kure mwena wa Moya barabara-ini ya kuma Nairobi guthi kure mwena wa Meru. Oyo ni mutu mwega muno wana waruga ngima ukamenya kiria murane na kindu kiega muno tondu oyo ni mutu wina vitamins na minerals no oyo mutu uko wona thiini wa nduka ria hakuhi nawe na thogora mwega muno. Ora na beno ngenda ukorwo kimenya uhoro makiria wegie mutu oyo 0729661667 0729661667 kana 0755200197 0755200197 Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Alright, okay, thiini wa ciuria citu Pastor Jane oyo ni muthuri oragia approval ya nyina hende ciothe maundu-ini mari mothe na orio na mutumia kauga darling ya mundu ria ya mano nyina na nikio kio kia Ngai kiugite undu muhuthu muno muthuri agatigao nyina na ithe full stop agatiga ndari ire yake akamba mitiga niguo agie na ndari ingi kogo oyo ndari atiga ndari ya mbere ndagatiga ndari ya mbere na nikio yake ri na wiru na ndrona kindu kiuruta mutumia kirugirira territory yake akona wendo wakwa waheirwo mamu wao ni hari wendo wa muciari na tondu muciari ucio tutingiraga ni arete mwanake okinyaga kinya hau kinya mugaituka mukuhikania ri hena haria mumanitie thavari no baduri ni kuri wendo wa mutumia na hata ngigia na separation mwanake rimwe ni atukanagira akarigo ni mari kungwira mami ni mari kungwira uyi nikio njugaga atiri no mwaka hagia na riri na boundary okay maundu maku magatene thi mugatheka na mamu wanyu ugikura wiki mwana project iria mwena cio hi tondu taruhi ni mwenda kumwakira kana undu ta ucio no ngienda wega muthuri involve mutumia waku ona project icio mwire ona thi nake kwanja urigutaga agusupportete muno no ndira mutumia akona uria niwe undunyaga wendo wakwa atumia manjagia haro me wiru okay wa kindu gitao territory igiuga muthuri uyu ri ena kaundu ga connection iremete gutigika na ekwa agirwo ni kwaririo ni mundu ona maito auto maito ni ara encourage na maundu ma mathia muno bona hianyu tondu aciari ko encourage totaru ni mwanake wakwa ri akahikania ri ndangiuka njire mivango yake na matiri hau na mutumia wake matiambe mari angikorwo mekwenda goteithio moke eri manyone me hamwe to ndrenda mature me hamwe na ndrenda makane me kindu kimwe no rimwe atumia no rimwe ni maremagwo kurekia ciana ciao ingikira mutumia atiriri ndukamwire undu wekira uthimaruine tondu mundu ngihota kuhutia ngoro ya muthuri ni Jehova
he maundu mamwe haro ya mwiri tagateithia ona ciugo itangicenjia tigagirwo mundu rehutagia ngoro na no Jehova tu kinyagira ngoro ya mundu akiokia Ngai gikaiga ati ngoro ya muthamaki guoko-ini kwa Jehova no migarwo gatake ta njira cia rui reke amigarure no tie kugucaniria tondu oneka ukigucaniria no gwe kuriga he nyina makiria ona rimwe mundu neka kindu ito reverse psychology ugetu andu na interest othi ukamuria no niwirie mam ni turabanga no please tugethi wambe umurie reverse psychology ewe kona nirahetia ni no umuhe rutha mwira ya by the way tondu ndaiwe tonda kugura kagombe gopu mami ni etikirite tugure ngombe ri urenda na no ega wambe uthi umurie koguo hoine abogira na ndukauria ati na haro ito reverse psychology guki undu kiu gakuguthana kio gikanjia kumugutha we maundu macio ruwa ekoguo ndikure mahoya huthira reverse psychology na ndakona haro ndakona kugucaniria gia na thayo. Okay, ndakonde ciria riri riria mwikaga counseling mbere ya mohikire ni muthomithagia aya gutigithukania mutumia na muthuri muno primary to counseling mutumia na nyina tweka sessions inyanya na thutha uguo mahikanie tweka ingigire follow up iyo kwagwo ya bata muno na nituonagia muthuri the place of your mother tiate kumutigithukania tondu ni nyina na tagatiga gutuika nyina no ena place yake mutumia place yake ni tofauti mutumia rumugathi nake into your future mamu anyu wotoire in your past no mamu anyu future ine anyu egukoro mutumia wa kumurugamirira guide shosho mwega na tukamatariria niguo guthi uguo na gutikanagie na haro ri maundu ma bia ri nitumaragie cikosi cia mathata mana oro abia tu separation no oro a vision maono ya nyure short term long term mid term andika imuri nyueri guma mwenyu ndari handu akaingirira na tukamera place ya mami acio makomare hoya bata mukamera mami ni ndrekona please tuhoere mugathi mukahoerwo makomare bata kumunyitira na mahoya ari hoi tiothe ahoi he angiongira cihurunjukana na ruhuho ruwa ciaga hoire ni mathia makaririo na imona kwende tukinyagira tukariria mothers aria mena ciana irahikania ruwa ciari ahikania mother in law to be tugakimura riu haha he guthio no we tondu ni connected na mwana na hino wa mbere ri ni ho ngienda uteithio na ingi maiga uteithio ni hau hakugia na gap iyo ni remaga rimwe matika uguo ni kwenda rimwe no kwenda mwana ena tuvia ndurenda ciure no ru ni menye na mutumia na mala maingi ne ukorona mutumia wake manini mare ukorona nawe akaingi ni gucera riokaga gucera ona tuigua kundu rutaru ri cagi no na gandu makite compound imwe ri twanaigua complain muthuri ainuka ba guthi kuria kwa nyina ataingirite gwake ni agathi akaria ciake wiki agoke muhunu ori ihoragirwo ni nyina ori ihoragirwo tondu tuuri rimwe tumone tutika time guthira no mwagirwo akwehera compound iyo okay haya na ohotore hau hari atumia nyonaga makinyitia muno ciana ciao tondu turi anini twaiguaga mutumia anahika kuria athie gutiagaga bara so ngecira-ini kaundu gakoragwo kuo tari kaundu koekaine mutumia hika kuria no nginya makarwa na mutumia mwena kuria haya atumia njuge eri ni oki by the way eri ni oki na gutire mwana kou acha magiro mundu okire na indo ciake no migori o inyuere mugitungana kihiko-ini mukiinuka mugithi kuria moimire koguo mokaga eri ageni na mundu ni aretha hake no to muhaka andu mature na haro to muhaka na batu ni njira ucio ahika atiriri ndukanacokanĩrie na your mother in law ona angikwira atia ndukanatumure kanua gaku kana your father in law ndukanatumure kanua kumuma kumucinura kana kumucokeria menya ucio no muciari toria waku ni kaba we ugathi ukarirana na kuu no mutikanacokanĩrie ni ugwithukiria muturire tondu kirathimo kia Ngai rimwe no ki interview na kio ni tondu tatu uguo na mundu no igehiti mami mujiari yes no akithikire family yo koguo angikuruma ri kana rie uru ri we hinga matu number 3 tiga guthio gitanyaga haro
Andũ angĩ mathiaga matanyĩte haro in advance. Yani meciria maku no haro no gũgathũka rĩu nĩ kwa andũ mathiaga marorete ũguo naria rĩu nĩ haro yanjia aikaraga etereire ũguo ndaigua ona ũguo anjikia ritho nĩ haro yanjia ĩyo nĩ njata tharia ĩyo njata nĩ atharia rĩu no wĩrĩndĩ maũndũ mamwe ngoma nĩ programaga andũ ũgaikaraga wetereire ũru kaita ngĩikara njetereire wega ningĩ wathi kĩhiko-inĩ gũkena mũkenanĩra mũthuri waku kana mũtumia waku na ningĩ ũmenye ona mũndũ wakorage ona mamu wanyu rĩ he hĩndĩ mũtaiguanaga once nayo nĩ gwĩka kaũndũ kana koiga ũgauga tina rambo wega na ti atĩ nĩ mũgũtigana kana ũmurume kana ũthiĩ ũkĩmũcambagia same thing ona rĩmwe excuse no nĩ kũrĩ arĩa intentionally makorwo marĩ ũru biũ mũndũ yani ũbangĩte gũkũbangũra hakiri ũcio mũndũ amũtigaga na Ngai matigĩra Ngai na ndũkamũrume na ndũkamũcinũre nyua maĩ ndũkaria kĩaria na kũngĩhotekeka anjia kũruma nathi mũgũnda wĩyeherie angĩkorwo ndũrĩ mũgũnda gĩthiĩ bedroom right okay tũracoka rĩu thutha ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ Baba Mũnjeri ahũthĩrire marori ma UD gũkũria biacara itũ na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũgũcenjia nĩndĩ mũruna waku ũtandiga ũrori yakwa ya UD ĩthondekeirwo barabara cia East Africa ĩrĩ hinya na ningĩ nĩ ya kwĩhokeka thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruna wa mana wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biacara yaku UD Truck tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Alright, mitambo-inĩ ya kameme kayo kama gĩtũgĩcokeria na Pastor Jeno kũririkania maguta ma Sawa Milking Jerry nĩ maguta ma kĩrĩu mega mũno ma gũkama nĩ makorwo makĩmenyerera moko maku na nĩ 100% natural wona wahũthĩra maguta maya ma Sawa Milking Jerry maya makorwo marĩ very soft gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ yakamĩka wega mũkamo na nyondo cia ng'ombe yaku ĩkamenyererwo wega koguo ng'ombe yaku ndĩgũkorwo ĩkĩhitha iria wathiĩ harĩa nduka-inĩ maguta maya ma Sawa Milk Jerry nĩ ũkorwo ũkĩmakora na 50 ml 90 milliliters na mililita 200 na we mũikari wa Gĩthongori maũndũ nĩ mega mũno tondũ mũthenya wa rũciũ rũrũ rakia kambuni ya Pwani Oil makorwo marĩ kwanyu kũrĩ mwena wa Kahũnĩra Kajai Kĩagima na St Joseph's wona wa iyumĩrie nĩ wakorwo ĩcemania nao nĩgetha ũmenye njĩra njega na iria ikĩhũthĩkaga thĩinĩ wa gũkama ng'ombe njĩra njega na maguta maya ma Sawa Milking Jelly nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhorera mataha ma njahi Waithaka wa Jeni mataha ma njogu John Njagi mataha ma gĩtheri Joyce wa mama mataha ma meji Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8 gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Kameme. Kameme. Kayo kamoige. Alright, mitambo-inĩ ya kameme kayo kamũingĩ we kwaja andĩkĩte message ta ikũmi akauga agent nabatara gũteithio arauga Pastor Jeno ahienyo na mwenjerere geithia kai mũtumia wake tũhikanĩtie mĩaka 8 no ndendaga kuona ngĩheo kĩndũ ona kĩ nĩ my mom kĩndũ ta mbeca ona kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe nĩ mũtumia ũkoragwo ena ũiru mũingĩ mũno na hĩndĩ ciothe nginya ingĩ nengerwo mbeca no nginya anjĩtie twambe tũgayane
tukoretwo tukithinika kwa kahinda kanene muno no riu ni nyambitie ukorwo ngiona tubeca na oria ndiragia mbeca noguo naguo uiru wake urathie ukiongerekaga akoria gwika tatore hakinyite handu ngaigua ta tugutigana ngwiciria mutumia ucio ri oria nguthirite kiugo insecurity na insecurity ciake na ciake ona ndigwiciria thina ni iyo mathako kuhe mbia thina ni we wina mbia ni we wina mbia he mutumia ndaiguire akiuga ndangienda mutumia wake muthuri wake age mbia ndangienda na project muthuri ari nayo akiuga ndangienda thi na mbere ningikirwo ati tondu angiona mbia no one ahiki angi he andu mekona thina ucio akuona atiri mundu ena mbia ri no ne mundu ungi kana maundu mangi andige number 2 he andu mendete mbeca generally tondu ni ibuku ria Mathayo ni gatwira matuko ma mwisho ri andu magatuika eedi na endi mbia gwakora mundu arahikira muthuri ahikira mbeca cia muthuri na ningi ni ona kurigwo yangigia mbia nyingi atia kungira andu acio na rimwe ti gutigwo mendaga gutigwo mendaga deliverance no tutionaga hocio tuvataga deliverance wenda deliverance oya wa mbia tondu ucio noguo we dua mbia ona ti mbia no mehie ti mbia mehie ni we dua mbia Jesu igire atiriri ati the love of money ni omuri wa mawaganu maingi the love of money not money ni kwenda mbia o ati ona no agetoro ciga kuhe wiruta wa kaini kogo kaini ndari na wiruta ucio ri ni ndangĩoragire mũrũ wa nyina andu meka maundu moru 90% ni undu wa roho ucio kwenda mbia na muthuri uyu ni ukwenda umwire tondu andu ingi matiragwo mundu onaga agatwandikira no ndungimwira umwire nyina wang'ania nie ndirona ena roho moru muno wa wendi wa mbia urathi ukiendaga mbia ri ni tukaremanwo wiguaga u niki ndaheo mbeca ni mami na mena mami mwega ingimwira atiriri mutumia ndukamute no aria nake umwire nie ni uranogia attitude ino ngia gucenjia ri ona Ngai ni ekwaga gututheremia koguo uga uhoro igie kaundu kau ga kwenda mbeca no kahoirwo kehere nini roho muru na ningi ni mindset he maundu makona mangi mundu ehagirire meciria-ini atireke njoe niguo ndehithire ni undu wa utuku muru niguo ngikana ndikanage kindu ngwiciria mundu akiingira kihiko-ini ri ni ngiragia ki understandaga kihiko ni ki bona wa hianyu andu ingi matimenyaga exactly kihiko ni ki tondu kihiko ri mwathi mutuike kindu kimwe mutinathi mugia na kindu giake na giakwa twathi twakane na twake Ngai twake mucio ucio niguo Ngai agocithio eni okay nice koguo mwethere Pastor Jane kana mwethere pastor oge othe atige competition atige kompe nake muthuri agethere mutumia ucio wake mundu ungi ki muderiva akiumone kaundu kau enda kuga umuonekeria kau ka kwenda mbeca kidio kagweta he mundu rauga atiriri ngarikite na githungu I work in a creative world na goko wa fishi twitanaga nicknames funny muthenya umwe kimya kihituku my fiancé ni ajoire na kidwara lunch date na twakinya lunch date my lady friend unu murata we muiretu wake akimuhorera thimo na tukiaria nake ri volume yari iguru akigua ate my office husband ni aroria kuria thire aya oka oyo ni fiancé wake wa fishi mathie kuria raji nake Stacy murata we wake ukotiga wa fishi ri amuhorera thimo tondu volume iri iguru makiaria ri aigua akiurio muthuri mwanake aigua muiretu wake akirwa ate office husband ni aramwetha riu arageria kumutariria uria marutaga wira no mwanake aruga ni maigutigana no riu no nie ni gukia terminology ngiona nita kiri ndakigua bona wahianyu tondu riri taru ngoro guku these creative world hindi ndagiuka guku it's an artistic world tondu mundu na creativity yake no ndigithigua Stacy agitwo ati my office girlfriend wife kana office girlfriend jugia atiriri he maundu mangi ona ugitikiria matiagirire no menye ciugo ci hinya ciugo ci hinya muno na riu tondu hinya ciugo icio ri muthuri cio go ci interpret uguo cihana ni ona ni gutakire undu ngijiguithia taru jigu ate Pastor Julius ate the office wife nyaroria kuri ari
agakũria nĩkĩ na wamwĩta ũguo nĩkĩ no anyita ciũria cia o mũndũ ingiuga andũ hau no haritũhe we ũtangĩmwĩta ofici magĩtũngane na office husband amwerethere ithuĩ tũtikona kĩndũ nĩ marĩtwa na kuma rĩu nĩ twatiga marĩtwa maya ndĩrĩmwĩtaga Judy nake akanjĩta Kamau ũguo nĩguo angĩka nethe office husband ũcio matũngane na mũthuri ũyũ the real husband to be office husband and real husband to be na coke mũndũ roete kũhika nĩ eheranie na marĩtwa maya heka distance kĩho kaithagia mũndũ karĩtwa gĩtĩo hĩndĩ andũ matatira magĩta darling gũkũ atĩ tondũ nĩguo mwĩtanaga reke magwĩte na rĩtwa rĩaku marĩtwa ma gĩtĩo na rĩu onake mwanake nĩ understand atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ handũ agathiĩ gũcenjia nake mũteithie transition ĩyo ndakamũte andũ matiteanaga ũguo andũ monanaga ũguo mũtũre mĩaka 6 mũcoke mũteane tondũ atamte ĩyo aca right yakĩrore ndeto ningĩ ũgĩcagũra marĩtwa ma gwĩtwo ona wĩrĩ mamwe no ũregage airega Yumundu kujita bebe goko ri. Mutumia hianyo agithie amutige ciana amenya hena tumatha. Wigua hianyo ndahota guka kameme. Ndetiro bebe ne Stacy. Ate tondu Stacy no baby yaku ya office. Ya office. Ndehagirwo maciga. Ugatengeria Stacy. Sasa ndikara tukurekia na gikitwe na mathantu kwento gwetha kingi. Muthuri wakwa acokete kurakario ni tumaundu very petty. The other day araugire ati my walking style irritates him. Jikane stress enacio tondu ona murakaru ndonanagia ndamenyeka ndahotaga kuhitha ndamenyeka ari murakaru geretie kumwira anyumburire kiria kiramugia no akanjira ati no tumaundu tunjigie tutaramukenia njike atia na muthiere wakwa kana mukinyukerie ndicenjia no cenjie mukinyukerie mugicenjia wege acha bwana no modo ma more than practice. Let me tell you the truth. Adramathia makihiuragia makibounsaga age magathi mundu akinye na ne mutumia agakinye kinyari muhana o mitaco imutaco cio ngiroko muthuru gwicige kaundu kana mugakaria ebone kuga imatwaganaga nake akona kinyire mitaco kinyaga kweha yara mutiga ruwa yacoka kona ayage makinya acece Mefashereire wega. Magitaraga makinya. Yaje kweruta. Let me tell you something. Ihiko maundu maria maturituhagira ni riri. Ungigondu andu ingi ni maremagwo. Na gakeka undu very easy. Ingi muga ni ngugeria tanjeria video kwenda thia. Kana akimuoni arenda kinyokie. Ni amuteithia muge hihi ni uhiuhaga muno. Kana uthia winamirire. To kuri andu mekunja especially mundu agia kana kambere kana agia na gataru kona mundu ne ageria kuhitha wakahikire geka gitu kiega no ru ne kanjirie kwiyuna muthuri ne amu describe ria muri ate kurakara nake muthuri amuri atiriri niire ni ngienda ucenjie haha kana improve ati gucenjia improve haha kana ti kwa mathia mereketio uguo ona kona mavugana tene kundu mavugana maria maivungo ona avugana ogwete guku kiande kimwe na mundu arathi oguo au no anyita hiya kigo wicokaniririe gucigeru kiria ngirekire ri neti horo stress ya muthuriwe tondu muthuri amwe stress ni tondu tukuhigia toto ni mukinyokerie la baba no mukinyokerie actually ni ngianjia gucenjia tondu tunini mundu acenjagia ungiake na tondu hiana anenda gukwira karemo uto ni agia na hinya wa gukwira ri ndugitikire tiga gwetherera mathina ati hiana stress cia wira no akikoni kinya wega no nake muthuri ndakoni mucompare na kuuja akona heka gikara kinyokia akona tuli na haihi guturakinya ta tunyoni akona nake mutumia kwa kinya ta nyoni na agathi thoko rucini no gukinya ta tunyoni wina murigo ng'ong'o Yeti hiyo he kinye indo iria cia gutwara koguo ni ngiuga atiriri aheko ngoro ya mutumia ya muthuri umite handu hega ri
ti tondu ati ni umuonete agithio gaconoka tondu ni urona ngi ti comparison ni tondu ni ungienda kumu improve ri hatire thina ona etikira gwakwo okay kiko ni gwakana all right no ati ni tumaundu tuingi peti no korwo hinde akina tumaundu no ni mutumia kwe sawa na no nuthio hiwete muno ahia nyuda na kurora no hiwete nitakorwo nitira gwagu uthio hiwete ndirago ni ndengeraga itego imagine mugitwaga iyo ko hiwete mbro mugitwana mutumia ku ni ahumaga na hiko no kamo irritate ndakwega ni kaundu peti na no naguo na ni noticete we ne kaundu peti no hi mutumia ku akuite kana na thiro thia tamagathi papa no anyita ni kogu ugo cigeto tonini tatu nego cenjia mukinyokeria asa mutumia ku ndakwirite no murie ta murie angiko sawa iyo na kwendeire kuhiuha no korwo by the way ni uthu hiuhaga tondu wa ukwiha tugitwana gatonyeri no kinya hiyo no kinya matatu wahia nyondore mukuyu kwa ndo akuhe eterekeria hau Pastor Jane ni ndo detox ni ndo agatata gaka sena mbere ndo takana dai nako yes ngoma hena beno no maandike messages tondu mone busy na nditucokagia ciothe na gutire kundu tutatumaga Kenya 0722 699 890 0722 699 890. Right. Thank you so much Mwaria na Pastor Julius umugeithie muno. Ngumugeithia. Ndikana he kindu mutabangeire. Niturage na couples kahinda gatari hayu nari njega muno haria Ruiru ni turavanga kugia na singles turenda gikinya uguo ni ndaigua misete singles muno kina Stacy tugie na utuko mugima tumariririe tukene tugie na mugithi wa Jesu wa kiroho nice andu meende right want to have a nitakesha singles overnight okay thank you so much kwena siku njema asante tugaguthikiriria muthenya wa Thursday all right mitabuni ya kameme kayo kama ige Pastor mwejerere mataro madigano ndio wetekeria ndogo cibicora maundu mana twaka twathondeka no ni ndakena mĩciĩ nĩ yaruga macokio tinie magũrũ hapana tigwĩtĩkĩra tũbĩtũkinye kũregwa top kiano kũririkania mena ng'ũndũ itiganĩte kũrĩ mwena wa matu cia 285,000 Kenya